Mũthikĩrĩria o rĩngĩ ĩtĩkĩra ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa thukuru ya Thabatũ, harĩa tũgĩcemanagia o kiumia o kiumia gũthoma na kwaria ũhoro wa kiugo kĩa Ngai. Ĩno nĩ ĩmwe ya mathomo ma andũ agima, na kĩongo kĩa mĩeri ĩno ya mbere ĩtatũ ya mwaka ũyũ wa 2025 nĩ wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Wendo na kĩhoto kĩa Ngai. Ĩno lesson yandĩkĩtwo nĩ John C. Peckham na ĩrathomwo mweri wa Mũgaa nĩguo January, mweri wa February nĩguo Mũratho, na mweri wa Kĩhu nĩguo Machi. Mũgambo ũrĩa ũkũigua thĩinĩ wa lesson ĩno nĩ wa Esther Wanjikũ na mũtabarĩri nĩ Mũratha wa Mũgane. Mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya gatandatũ, na lesson ĩno ya gatandatũ kĩongo kĩayo nĩ wendo wa Ngai wa kũrũmĩrĩra kĩhoto. Wendo wa Ngai wa kũrũmĩrĩra kĩhoto. Ĩyo nĩyo lesson ya tũrathoma tarĩki 1 nginya tarĩki 7 mweri wa kerĩ nĩguo mweri wa February mwaka wa 2025. Nĩtũcokie ngatho tũingĩre lesson-inĩ ĩno. Wa mũthingu nĩ ngatho mũno nĩ gũkorwo na ithuĩ kahinda-inĩ gaka tũkĩhingũra kiugo gĩaku, tũhingũre ngoro citũ na meciria maitũ, no tũhe Roho waku Mũtheru atũtongorie maũndũ-inĩ mothe, tume haha tũtaũkĩirwo na tũkenete nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkwĩruta. Twahoya maya mothe tũkiugaga nĩ wagĩrĩire no tũũgĩrio thĩinĩ wa maũndũ maitũ mothe thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, ĩno nĩ lesson ya gatandatũ, mũthenya wa Thabatũ, mweri wa 2 kana February tarĩki 1 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa kiumia gĩkĩ nĩ wendo wa Ngai wa kũrũmĩrĩra kĩhoto. Wendo wa Ngai wa kũrũmĩrĩra kĩhoto. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: Thaburi 33 mũhari wa 5, Thaburi 85 mũhari wa 10, Gũcokerithia Maathani 32 mũhari wa 4, Jakubu 1 mũhari wa 17, Tito 1 mũhari wa 2, Thama 32 mũhari wa 14, na Mathayo 5 kuma mũhari wa 43 nginya wa 48. Na nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũririkana tũgũthoma ibuku rĩa Jeremia 9 mũhari wa 24. Riugaga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, mũndũ ũrĩa ũkwĩgatha nĩegathe nĩ ũndũ wa ũhoro ũyũ, atĩ we nĩataũkĩirwo na akamenya atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova, ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũtugi na ngatuanĩra cira na kĩhoto, na ngarũmia ũthingu gũkũ thĩ, nĩ ũndũ maũndũ macio nĩmo ngenagio nĩmo. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Mũthikĩrĩria, bũrũri wa tene wa Near East, ngai cia mabũrũri mangĩ citiarĩ mũrũgamo, ciarĩ njũru na itiamenyekaga ũrĩa irenda, na igathana gwĩkwo maũndũ ma magigi ta kũruta ciana irĩ magongona. Na ona hĩndĩ ĩyo andũ aya ndũrĩrĩ ingĩ matiaciĩhokete imateithie, na kwoguo matingĩageririe kũrakaria ngai cia ndũrĩrĩ ingĩ. Kũringana na Gũcokerithia Maathani 32 mũhari wa 17, ngai icio ciarĩ ndaimono. No ũrore ũhoro ũyũ na ibuku-inĩ rĩa Akorinitho wa mbere 10 mũhari wa 20 na wa 21. Na mĩtaratara yao ya ũthathaiya nĩ yahũthagĩrwo ũũru, ĩgatiga andũ nduma-inĩ ya kĩroho na ya mĩtugo. Ngai wa Bibilia nĩ arĩ ũtiganu mũnene na mahinya maya ma ndaimono. Yawe nĩ mwega na mũhianĩre wake ndũgarũrũkaga, na nĩ tondũ tu wa wega wake wa hĩndĩ ciothe tũhotaga kũgĩa na kĩĩrĩgĩrĩro o gĩothe, rĩu na tene na tene.
Ngũrani na ngai cia maheni cia thĩ ya tene na nginya na ngai cia kĩrĩu onacio, Jehova nĩaroraga ũhoro wĩgiĩ ũũru, mĩnyamarĩko, kwagararwo kwa ihoto na kũhinyĩrĩrio kwa andũ, mothe marĩa areganaga namo hĩndĩ ciothe. Na ũndũ ũrĩa wa bata makĩria nĩ atĩ nĩakamanina mothe mũthenya ũmwe. Ĩno nĩ lesson ya gatandatũ, mũthenya wa Jumabiri, mweri wa 2 kana Februari tarĩki 2, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumabiri ĩno nĩ wendo na kĩhoto. Wendo na kĩhoto. Thĩinĩ wa maandĩko matheru, wendo na kĩhoto nĩ itwaranaga. Wendo wa ma nĩ ũbataraga kĩhoto, na kĩhoto kĩa ma no gĩthingatirwo na kĩheanwo na wendo tu. Tũtimenyerete gwĩciria ũhoro wa maũndũ maya merĩ me hamwe, no nĩ tondũ tu wendo na kĩhoto nĩ ithũkĩtio mũno nĩ andũ. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma icigo ici: Thaburi 33:5, Isaia 61:8, Jeremia 9:24, Thaburi 85:10 na Thaburi 89:14. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: maandĩko maya monanagia ũndũ ũrĩkũ wĩgiĩ ũrĩa Ngai aroraga ũhoro wĩgiĩ kĩhoto? Nĩ tũthome Thaburi 33:5. Ugaga atĩrĩrĩ: Mwathani endete ũthingu na kĩhoto, ũtugi wake ũiyũire thĩ o kũiyũra. Narĩo ibuku rĩa Isaia 61:8 ugaga atĩrĩrĩ: nĩgũkorwo niĩ Jehova nĩ nyendete ciira wa kĩhoto, nĩ thũire ũtunyani na waganu. Nĩ ũndũ wa wĩhokeku wakwa-rĩ, nĩngamarĩha irĩhi rĩao, na ndĩkanĩre nao kĩrĩkanĩro gĩa gũtũũra nginya tene. Narĩo ibuku rĩa Jeremia 9:24 ukauga atĩrĩrĩ: mũndũ o wothe angĩenda gwĩtĩĩa-rĩ, nĩetĩĩe na ũrĩa anjũĩ na ũrĩa tumĩranĩtie ngoro, tondũ niĩ Mwathani njĩkaga maũndũ ma ũtugi, ngatuanĩra na kĩhoto, na ngarũgamĩrĩra maũndũ ma ũthingu gũkũ thĩ. Maũndũ macio nĩmo mangenagia. Niĩ Mwathani nĩ niĩ ndoiga ũguo. Nakĩo gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma haha nĩ Thaburi 85:10. Ugaga atĩrĩrĩ: wendo na wĩhokeku nĩ icemanĩtie, ũthingu na thayũ nĩ kĩmumunyanĩte. Nĩ tũthome ibuku rĩa Thaburi 89:14. Ugaga atĩrĩrĩ: ũthingu na kĩhoto nĩcio mũthingi wa gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Wendo na wĩhokeku nĩ igũtongoragia. Maandĩko maya maugaga cararũkũ atĩ Ngai nĩendete kĩhoto, tũrĩa twathoma thĩinĩ wa Thaburi 33:5 na Isaia 61:8. Maandĩko-inĩ matheru, wendani na kĩhoto nĩ inyitithanĩtio. Wendo wa Ngai na ũthingu wa Ngai nĩ itwaranaga, na nĩendaga mũno ũthingu na kĩhoto irũmĩrĩrwo gũkũ thĩ. Kwoguo nĩ harĩ gĩtũmi kĩega mũno anabii matũũraga makayaga nĩ ũndũ wa mĩthemba mĩingĩ ya kwagararwo kwa ihoto ta mawatho moru, ratiri cia maheni, na kũhinyĩrĩrio kwa athĩni na atumia a ndigwa kana o mũndũ o wothe ũtarĩ hinya. Onakorwo andũ nĩ mekaga maũndũ maingĩ moru na makaga kũheana kĩhoto-rĩ, Ngai nĩwe wĩkaga maũndũ ma ũtugi, agatuanĩra na kĩhoto, na akarũmia ũthingu gũkũ thĩ hĩndĩ ciothe. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Jeremia 9:24. Nĩ ũndũ ũcio maandĩko-inĩ matheru, arĩa ehokeku kũrĩ Ngai nĩ metagĩrĩra ituĩro mũno, ũrĩ tondũ mwega mũno, tondũ nĩ ũherithagia aremi na arĩa mahinyanagĩrĩria, na ũkarehe ũhonokio kũrĩ arĩa manaumwo ihoto ciao na makahinyĩrĩrio. Ũthingu na kĩhoto nĩcio mũthingi wa thirikari ya Ngai. Thirikari ya Ngai ya wendo nĩ ĩrũmagĩrĩra kĩhoto na nĩ ĩrĩ ũthingu, mũgarũ mũno na thirikari njũru cia gũkũ thĩ iria kaingĩ iregaga kũrũmĩrĩra kĩhoto nĩguo ciĩgune na ciĩgwatĩre hinya. Harĩ Ngai, wendo na ũhoro wa ma nĩ icemanĩtie. Ũthingu na thayũ nĩ imumunyanĩte. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 85:10. Na Ngai nĩaugĩte wega kĩrĩa erĩgĩrĩire kuma kũrĩ ithuĩ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mika 6:8 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ: atĩrĩrĩ we mũndũ ũyũ, githĩ Jehova ndakuonetie maũndũ marĩa mega? Naguo ũndũ ũrĩa agwathaga wĩke-rĩ, nĩ ũrĩkũ tiga o wĩkage maũndũ marĩa magĩrĩire, na ningĩ atĩ wendage ũhoro wa kũiguanĩra tha, ona ũthiage na mĩthiĩre ya kwĩhinyĩrĩria Ngai wĩgwatanĩtie nake? Angĩkorwo nĩ harĩ ũndũ twagĩrĩirwo nĩ gwĩcũrania wĩgiĩ mũhianĩre wa Ngai,
Wendani na kĩhoto na tha iria ciumanĩte naguo nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo irĩ gatagatĩ ka maũndũ mothe. Mũthikĩrĩria, nĩ mĩhiano ĩrĩkũ ya kĩhoto kĩũru kĩa andũ ĩkoragwo kuo nginya rĩu? Tũngĩkĩaga atĩa gũkaĩra kĩhoto kĩa Ngai kĩrĩa kĩega gĩũke mũthenya ũmwe? Ĩno nĩ lesson ya gatandatũ, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 2 kana Februari tarĩki 3, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ Ngai nĩ mwega na mũthingu hĩndĩ ciothe. Ngai nĩ mwega na mũthingu hĩndĩ ciothe. Ngai to kuuga augaga nĩendete kĩhoto na akera andũ maiyũkie wendani na kĩhoto, no Ngai we mwene nĩonanagia mũhiano ũrĩa mwega mũno wa maũndũ maya. Maandĩko marutanaga atĩ Ngai nĩ mũtheru, mwĩhokeku, mũthingu na nĩ arĩ wendani hĩndĩ ciothe. Ngai ekaga maũndũ ma wendo, mathingu na ma kĩhoto tu hĩndĩ ciothe. Gũtirĩ hĩndĩ ekaga ũndũ mũũru. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 32 mũhari wa 4 na Thaburi 92 mũhari wa 15. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya marutanaga atĩa wĩgiĩ wĩhokeku na ũthingu wa Ngai? Nĩtũthome ibuku rĩa gũcokerithia Maathani 32 mũhari wa 4. Ugaga atĩrĩrĩ: nĩwe rwaro rwa ihiga, wĩra wake nĩ mwagĩrĩru, mĩthiĩre yake nĩ ya kĩhoto. Nĩwe Ngai ũrĩa mwĩhokeku na ndarĩ ũũru, nĩ wa ma na nĩ wa kwĩhokeka. Narĩo ibuku rĩa Thaburi 92 mũhari wa 15 ũkauga atĩrĩrĩ: ũndũ ũcio wonanagia atĩ Mwathani nĩ mũrũngĩrĩru na atĩ ũrĩa ũmenyagĩrĩra nĩ mũthingu. Maandĩko maya na mangĩ maugaga atĩ Ngai nĩ arũmagĩrĩra kĩhoto na atĩ nĩ arĩ wendani na thĩinĩ wake gũtirĩ kaũndũ ka wogogi, ta ũrĩa twathoma thĩinĩ wa Thaburi 92 mũhari wa 15, na no ũringithanie na Thaburi 25 mũhari wa 8 na Thaburi 129 mũhari wa 4. Ngai ndekaga ũũru. Rũciinĩ o rũciinĩ nĩ atuanagĩra cira na kĩhoto, mũthenya o mũthenya ndagaga gwĩka ũguo, no arĩa matarĩ athingu matirĩ thoni. Ciugo icio ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Zefania 3 mũhari wa 5. Rora ũtiganu wa mũhianĩre wa Ngai na wa arĩa mendete kwagarara ihoto. Ngai nĩoĩ kĩrĩa kĩega mũno harĩ o mũndũ. Nĩendagĩra o mũndũ maũndũ marĩa mega mũno, na athiaga o na mbere kũruta wĩra wa kũrehera mũndũ wothe wĩ itari-inĩ maumĩrĩra marĩa mega mũno. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma Thaburi 9 mũhari wa 7 na wa 8 na Thaburi 145 kuma mũhari wa 9 nginya wa 17. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya matũrutaga atĩa wĩgiĩ Ngai? Nĩtũthome Thaburi 9 mũhari wa 7 na wa 8. Riugaga atĩrĩrĩ: no Mwathani egũtũũra aikarĩire gĩtĩ gĩa ũthamaki nginya mĩndĩ na mĩndĩ, o gĩtĩ kĩrĩa aharĩirie gĩa gũcirithanĩria. We nĩwe ũtuagĩra thĩ na kĩhoto, andũ nao akamatuithania hatarĩ kuonera. Narĩo ibuku rĩa Thaburi 145 tũgũthoma kuma mũhari wa 9 nginya wa 17, no haha tũkwamba gũkinyia wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ: Jehova nĩ mwega harĩ andũ othe, nĩaiguagĩra tha kĩrĩa gĩothe ombĩte. We Jehova, kĩrĩa gĩothe ũmbĩte nĩ kĩrĩkũgocaga. Andũ aku arĩa aamũre nĩ marĩgũkumagia. Nĩ marĩheanaga ũhoro wa riri wa ũthamaki waku, na maragie ũhoro wa hinya waku, nĩgetha andũ othe mamenye ũhoro wa ciĩko ciaku cia hinya, o na ũkaru wa ũthamaki waku ũrĩa ũrĩ riri. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thaburi 145, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 13 tũrĩkĩrĩrie na wa 17. Riugaga atĩrĩrĩ: ũthamaki waku nĩ ũthamaki wa gũtũũra tene na tene, naguo wathani waku ũtũũraga nginya njiarwa ciothe. Jehova nĩ mwĩhokeku harĩ ciĩranĩro ciake ciothe na nĩendete kĩrĩa gĩothe ombĩte. Jehova nĩanyitagĩrĩra arĩa othe maragwa na agatiira arĩa othe mainamĩte. Maitho ma andũ othe nĩwe macũthĩrĩirie, na nĩũmaheaga irio ciao hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire. Ũkũnjũraga guoko gwaku na ũkahingĩria kĩndũ gĩothe kĩrĩ muoyo mabataro makĩo. Jehova nĩ mũthingu njĩra-inĩ ciake ciothe, na nĩendete kĩrĩa gĩothe ombĩte. Mũthikĩrĩria, Ngai wa Bibilia nĩ mũcirithania ũtuanagĩra na kĩhoto, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 7 mũhari wa 11, na ndarĩ ũũru, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 5 mũhari wa 4.
Torĩ ibuku rĩa Johana wa mbere 1:5 ugĩte, Ngai nĩ ũtheri, thĩinĩ wake gũtirĩ nduma ona hanini. Nĩma Ngai nĩ mwega na kũringana na Jakubu 1:13 Ngai ndangĩgerio nĩ ũũru. Tũkũringithania mũhari ũyũ na Habakuku 1:13 ugaga atĩrĩrĩ, maitho maku nĩ matheru mũno, matingĩrorera ũmaramari, wee-rĩ, ndũngĩkirĩrĩria maũndũ moru, ũgĩkiragĩrĩria andũ arĩa oingumania nĩkĩ? Ũkiraga nĩkĩ rĩrĩa andũ arĩa aganu mekũmeria andũ arĩa athingu kũmakĩra? Maũndũ-inĩ maya mothe wega na riri wa Ngai nĩ nyitithanĩtio ũndũ itangĩtigithanio. Rĩrĩa aingĩ makumagia hinya, Ngai nĩwe mwene hinya wothe, no ahũthagĩra hinya wake tu na njĩra cia kĩhoto na cia wendani. Ti ũndũ o ũguo atĩ rĩrĩa Musa oririe Ngai, nyonia riri waku, Ngai amũcokeirie ũũ, nĩngũtũma riri wakwa wothe ũhĩtũkĩre mbere ya maitho maku. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 33, mũhari wa 18 na wa 19. Mũthikĩrĩria, nĩkĩĩ gĩtũmaga Ngai mwega ũũ wothe etĩkĩrie maũndũ maingĩ moru mekĩke gũkũ thĩ? Arĩrĩria icokia rĩaku kĩrathi-inĩ. Ĩno nĩ lesson ya 6, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 2 kana Februari 4, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ mũhianĩre ũtagarũrũkaga wa Ngai. Mũhianĩre ũtagarũrũkaga wa Ngai. Mũthikĩrĩria tũgũthoma Malaki 3 mũhari wa 6 na Jakubu 1 mũhari wa 17. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya marutanaga atĩa wĩgiĩ mũhianĩre wa Ngai? Nĩtũthome Malaki 3 mũhari wa 6 ugaga atĩrĩrĩ, niĩ Mwathani ndigarũrũkaga, nĩkĩo inyuĩ njiarwa cia Jakubu mũtarĩ mwaninwo o biũ. Narĩo ibuku rĩa Jakubu 1 mũhari wa 17 ugaga atĩrĩrĩ, kĩheo gĩothe kĩega na gĩkinyanĩru kiumaga igũrũ, gĩikũrũkĩte kuma kũrĩ ithe wa motheri ma igũrũ, ũrĩa ũtagarũrũkaga ta ciĩruru iria igarũrũkaga. Thĩinĩ wa Malaki 3 mũhari wa 6 Ngai augaga, niĩ Mwathani ndigarũrũkaga. Rĩrĩa amwe mathomaga gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũhari ũyũ na magagĩtuĩra ta kuga atĩ Ngai ndagarũrũkaga na njĩra o yothe-rĩ, gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ gĩothe nĩkĩonanagia atĩ kwaga kũgarũrũka kwa Ngai kũrĩa kwandĩkĩtwo haha nĩ kwa mũhianĩre kana mũgĩĩre wake ũrĩa ũtagarũrũkaga. Gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ nĩkĩonanagia atĩ Ngai no acenjie ngwatanĩro, tondũ augĩte atĩrĩrĩ, koguo mũtininĩtwo inyuĩ ciana cia Jakubu. Na mũhari-inĩ ũrĩa ũrũmĩrĩire, Ngai eraga andũ ake atĩrĩrĩ, njokererai na niĩ nĩngũmũcokerera. Augĩte ũguo mũhari-inĩ wa 7. Koguo Ngai ndaingĩraga ngwatanĩro-inĩ ya kũingĩrwo ikiumagwo na ciũmbe ciake, no ona ngwatanĩro-inĩ ta icio cia kũingĩra ikiumagwo na ona maũndũ-inĩ mangĩ o mothe, mũhianĩre wa Ngai ndũgarũrũkaga. Ũndũ ũyũ no wĩkĩrĩtwo mũkonde thĩinĩ wa ibuku rĩa Jakubu 1 mũhari wa 17, rĩrĩa riugaga atĩ iheo iria njega ciumaga kwĩ Ngai ũrĩa ũtagarũrũkaga. Ngai tiwe kĩhumo kĩa maũndũ moru. Haha na kũngĩ kũingĩ maandĩko nĩ marutanaga kaingĩ na kaingĩ atĩ mũhianĩre wa Ngai ndũgarũrũkaga. Na njĩra ĩngĩ nĩ kuga Bibilia nĩ irutanaga kaingĩ atĩ mĩthiĩre ya Ngai ndĩgarũrũkaga. Ĩndĩ Ngai no ahote na nĩaingĩraga ngwatanĩro-inĩ ya ma na ciũmbe iria Ngai aiyũkagia, no hĩndĩ ciothe ekaga ũguo na wendo na kĩhoto. Mũthikĩrĩria tũgũthoma ibuku rĩa Timotheo wa kerĩ 2 mũhari wa 13, Tito 1 mũhari wa 2 na Ahibirania 6 mũhari wa 17 na wa 18. Tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya marutanaga atĩa wĩgiĩ Ngai? Nĩtũthome Timotheo wa kerĩ 2 mũhari wa 13. Riugaga atĩrĩrĩ, na tũngĩaga kwĩhokeka we egũtũũra arĩ o mwĩhokeku, nĩgũkorwo we ndangĩhota gwĩkana. Narĩo ibuku rĩa Tito 1 mũhari wa 2 ugaga atĩrĩrĩ, na nĩguo wĩtĩkio na ũmenyo iria irĩ na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo wa tene na tene, iria Ngai ũrĩa ũtahenanagia eranĩire o kuma kĩambĩrĩria. Nĩtũthome ibuku rĩa Ahibirania 6 mũhari wa 17 na wa 18. Riugaga atĩrĩrĩ, na tondũ Ngai nĩendaga kuonania hatarĩ nganja kũrĩ agaiya maũndũ marĩa meranĩirwo atĩ itua rĩake rĩrĩa atuĩte rĩtingĩgarũrũka-rĩ, nĩakindĩrire ũhoro ũcio na mwĩhĩtwa. Ngai ekire ũguo na ũndũ wa maũndũ merĩ matangĩgarũrĩka,
o marĩa gũtangĩhoteka Ngai ahenanie namo, nĩgetha ithuĩ arĩa tuonete handũ ha kũũrĩra twĩgwatĩre kĩĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũhetwo, tũhote kũũmĩrĩria mũno. Mũthikĩrĩria, Ngai ndangĩka nawe mwene. Ngai ndahenanagia na ciĩranĩro cia Ngai itingĩtharario. No tũkorwo na ma atĩ Ngai wa Bibilia nowe Ngai ũrĩa thĩinĩ wa Kristo weheanire mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ witũ na kwĩyendera gwake. Nĩ Ngai ũngĩhokwo hatarĩ nganja, na no tũkorwo na ũcamba na kĩĩrĩgĩrĩro kĩa rũciũ tondũ o ta ũrĩa ibuku rĩa Ahibirania 13:8 riugaga, Jesũ Kristo atũũraga atekũgarũrũka, ira na ũmũthĩ ona nginya tene na tene. Mũthikĩrĩria, ũngĩruta kwĩhoka wega wa Ngai atĩa ona rĩrĩa maũndũ mathũkĩte mũno mũtũũrĩre-inĩ waku? Mũhiano wa Ngai mũtharaba-inĩ wĩkaga atĩa wĩgiĩ gũtũteithia kwĩruta kwĩhoka wega wake? Ĩno nĩ lesson ya 6, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 2 kana Februari 5, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ Ngai ũheraga. Ngai ũheraga. Ngai no ahere? Angĩkorwo no eke guo-rĩ, kũngĩkorwo arĩ kuuga atĩa? Tuona atĩ mũhianĩre wa Ngai ndũgarũrũkaga. Ĩndĩ mĩhari ĩmwe ya Bibilia yaragia ũhoro wa Ngai kũhera kana kwĩricũkwo. Kũrĩ andũ kũhera gũkoragwo arĩ gũkũũrana atĩ mũndũ nĩ ehĩtie. Maandĩko mamwe ma Bibilia mangĩkĩhota atĩa kuuga atĩ Ngai nĩ aheraga? Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Thama 32:14 na tũrĩringithanie na Jeremia 18 kuma mũhari wa 4 nginya wa 10, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Ũhoro ũyũ wĩgiĩ Ngai gũtaarĩrio atĩ nĩ ericũkagwo ũraũtaũkwo atĩa? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 32 mũhari wa 14, ugaga atĩrĩrĩ: hĩndĩ ĩyo Jehova akĩricũkwo na ndaigana kũrehere andũ ake mwanangĩko ũrĩa oigĩte atĩ nĩ akũmarehera. Narĩo ibuku rĩa Jeremia 18 tũgũthoma kuma mũhari wa 4 nginya wa 10, no haha tũkwamba gũkinyia wa 6. Riugaga atĩrĩrĩ: no rĩrĩ, nyũngũ ĩrĩa ombaga na rĩũmba nĩ yathũkire ĩrĩ o moko-inĩ make. Nĩ ũndũ ũcio mũmbi ũcio agĩcoka akĩũmba nyũngũ ĩngĩ na rĩũmba o rĩu, akĩmĩthondeka o ta ũrĩa onire yagĩrĩire gũthondekwo. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra, ngĩĩrwo atĩrĩ: inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ to njĩke na inyuĩ o ta ũrĩa mũmbi ũyũ wa nyũngũ ekaga? Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. O ta rĩũmba rĩrĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ, ũguo nĩguo mũtariĩ mũrĩ guoko-inĩ gwakwa, inyuĩ andũ aya nyũmba ya Isiraeli. Jeremia 18 mũhari wa 7 nginya wa 10 hekuga atĩrĩrĩ: hĩndĩ o yothe ingĩkanĩrĩra njuge rũrĩrĩ kana ũthamaki mũna ũmunyũrwo na mĩri na unangwo ona ũninwo, naruo rũrĩrĩ rũu nganĩtie rũngĩerira rũtigane na ũũru waruo, nĩngaigua tha, njage kũrũĩka ũũru ũcio njirĩire kũrũĩka. Ningĩ ihinda rĩngĩ ingĩkanĩrĩra njuge rũrĩrĩ kana ũthamaki mũna wakwo nĩguo wĩhande, naruo rũrĩrĩ rũu rũcoke rwĩke maũndũ marĩa nyonaga marĩ mooru, na rwage kũnjathĩkĩra-rĩ, nĩngericũkwo njage kũrũĩka wega ũcio njugĩte nĩ ngũrũĩka. Mũthikĩrĩria, maandĩko-inĩ maya na mangĩ maingĩ Ngai nĩonanagio akĩricũkwo gũtuĩra andũ nĩ ũndũ wao kũhera kana gwĩthaithanĩra. Ngai nĩeranagĩra atĩ akorwo andũ nĩ megũtigana na mehia, nĩ ekwĩricũkwo kũmatuĩra ta ũrĩa abangĩte. Ngai kwĩricũkwo gũtuanĩra nĩ ũndũ wa andũ kũmũcũnga mũhera nĩ ũndũ warĩrĩirio mũno maandĩko-inĩ matheru. Mũthikĩrĩria, rĩu tũgũthoma Ndari 23 mũhari wa 19 na Samueli wa mbere 15 mũhari wa 29. Tũcokie kĩũria gĩkĩ: maandĩko maya marutanaga atĩa wĩgiĩ kana nĩguo kana tiguo atĩ Ngai nĩ ericũkagwo kana akahera? Ndari 23 mũhari wa 19 hekuga atĩrĩrĩ: Ngai ti mũndũ atĩ nĩguo ahenanie, ona ti mũrũ wa mũndũ atĩ nĩguo ericũkwo. No oige ũndũ na ndawĩke? No eranĩre ũndũ na ndaũhingie? Ibuku rĩa Samueli wa mbere 15 mũhari wa 29 riugaga atĩrĩrĩ: ũrĩa we riiri wa Isiraeli ndahenanagia kana akericũkwo, nĩ ũndũ we ti mũndũ atĩ nĩguo ericũkwo.
Maandĩko maya nĩ maugaga cararũkũ atĩ Ngai ti mũndũ atĩ nĩguo ericũkwo, ta ũrĩa twathoma thĩinĩ wa Samueli wa mbere 15 mũhari wa 29, na Ngai ti mũndũ atĩ ahenanie, ona ti mũrũ wa mũndũ atĩ nĩguo ericũkwo. No aige ũndũ na ndawĩke? No eranĩre ũndũ na ndaũhingie? Ũhoro ũcio wandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ndari 23 mũhari wa 19. Maandĩko maya mangĩringithanio na macio mangĩ matingĩtaũrwo atĩ marauga atĩ Ngai ndericũkagwo orĩ, no monanagia ũma wa atĩ ndericũkagwo kana akahera ta ũrĩa andũ mekaga. Ĩndĩ Ngai nĩ ahingagia ciĩranĩro ciake hĩndĩ ciothe, na rĩrĩa agarũra mũbango wake nĩ ũndũ wa andũ kũhera, ekaga ũguo hĩndĩ ciothe kũringana na wega wake na kiugo gĩake. Ngai ericũkagwo gũtuanĩra ciira nĩ ũndũ wa kũhera, makĩria tondũ mũhianĩre wake nĩ mwega, mũthingu, ũrĩ wendani na tha. Mũthikĩrĩria, bata wa maũndũ marĩa monanagia Bibilia-inĩ kwĩricũkwo kwa Ngai nĩ ũrĩkũ? Ũndũ ũyũ wonanagia atĩ ũhoro wĩgiĩ ũrĩa mũhianĩre wa Ngai ũtagarũrũkaga, hamwe na atĩ Ngai aingĩraga ngwatanĩro-inĩ cia ma cia gũtanaha na gũtanahĩrwo iria irehaga ũtiganu harĩ we. Ĩno nĩ lesson ya 6, mũthenya wa aramithi, mweri wa 2 kana Februari 6, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa aramithi ĩno nĩ nyitia wendo na kĩhooto. Nyitia wendo na kĩhooto. Maandĩko ma Ngai kaingĩ nĩ marutanaga atĩ Mwathani Ngai wanyu nowe wiki Ngai na nĩ mwĩhokeku. Nĩ atũũragia irĩkanĩro ciake na agakinyĩria wendo wake njiarwa na njiarwa cia arĩa mamwendete na mahingagia maathani make. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa gũcokerithia maathani 7 mũhari wa 9. Mũhianĩre wake wa wega na wendo nĩ wonanirio makĩria mũno nĩ Jesũ mũtharaba-inĩ, na tũkũrora ũhoro ibuku-inĩ rĩa Aroma 3 mũhari wa 25 na wa 26. Riugaga atĩrĩrĩ: Ngai amũrutire arĩ igongona rĩa kũhoroheria mehia na ũndũ wa wĩtĩkio thĩinĩ wa thakame yake. Ngai ekire ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake, tondũ wa ũrĩa mehia ma mbere ĩyo marekeirwo andũ matekũherithio nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria kwa Ngai, nake ekire ũguo nĩgetha onanie ũthingu wake mahinda-inĩ maya, na kũmenyeke atĩ we nĩ mũthingu na nĩwe ũtuaga andũ arĩa metĩkĩtie Jesũ athingu. Narĩo ibuku rĩa Aroma 5 mũhari wa 8 ugaga atĩrĩrĩ: No Ngai nĩonanĩtie wendo wake kũrĩ ithuĩ na njĩra ĩno, atĩ hĩndĩ ĩrĩa twatũire tũrĩ ehia-rĩ, Kristo nĩ atũkuĩrĩire. Mũthikĩrĩria, kũringana na Thaburi 100 mũhari wa 5, nĩ gũkorwo Mwathani nĩ mwega, ũtugi wake nĩ wa tene na tene, na wĩhokeku wake nĩ wa nginya njiarwa na njiarwa. Tũkũringithania na Thaburi 89 mũhari wa 2, ugaga atĩrĩrĩ: Nĩ ngumbũra atĩ wendo waku ũtũũraga ũrĩ mũrũmu nginya tene, nyumbũre atĩ wĩhokeku waku nĩ ũhandĩte o kũu igũrũ. Koguo Ngai no ehokwo, aheaga ciana ciake iheo o iria njega tu, ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Jakubu 1 mũhari wa 17, na no ũringithanie na Luka 11 kuma mũhari wa 11 nginya wa 13. Ũma nĩ atĩ aheaga nginya arĩa makoragwo metho ciake indo iria njega. Mũthikĩrĩria, tũgũthoma ibuku rĩa Mathayo 5 kuma mũhari wa 43 nginya wa 48, tũcokie ciũria ici. Ibuku rĩrĩ rĩtũrutaga atĩa wĩgiĩ wendo wa Ngai wa magegania? Twagĩrĩirwo nĩ gwĩka arĩa angĩ atĩa kũringana na ũrutani ũyũ wa Jesũ? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mathayo 5 kuma mũhari wa 43 nginya wa 48. Riugaga atĩrĩrĩ: Nĩ mũiguĩte atĩ hĩndĩ ya tene nĩ kwerirwo atĩrĩ, endaga mũndũ wa itũũra rĩaku no thũũrage thũ yaku. No niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, endagai thũ cianyu na mũhooyagĩre arĩa mamũnyariraga, nĩgetha mũtuĩke ariũ a Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Atũmaga riũa rĩake rĩrathĩre arĩa ooru na arĩa ega, na akoiria mbura kũrĩ arĩa athingu na kũrĩ arĩa matarĩ athingu. Angĩkorwo mwendete o arĩa mamwendete-rĩ, mũgakĩrĩhĩrwo kĩ? Githĩ ona etia mbeca cia igoti matiĩkaga o ũguo? Na ningĩ angĩkorwo mũgeithagia o ariũ na aarĩ a Ithe wanyu-rĩ, mũgĩkĩrĩte arĩa angĩ nakĩ? Githĩ ona arĩa matetĩkĩtie Ngai matiĩkaga o ũguo? Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, tuĩkai agĩrĩru kũna, o ta ũrĩa Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ arĩ mwagĩrĩru kũna. Ibuku rĩa Mathayo 5 rĩtaragĩria wendo wa Ngai ũrĩ wendo mwega mũno. Wendo ũtarĩ mũkinyanĩru nĩ wendo ũrĩa wendaga o arĩa mamwendete tu.
No Ngai endete nginya arĩa mamũmenete, na ona arĩa maugaga nĩ thũ ciake. Wendo wake nĩ mũkinyanĩru, na kwoguo nĩ mwega. Ona akorwo wendo wa Ngai na tha cia Ngai nĩ ikĩraga merĩgĩrĩra maitũ, ndwagararaga kana ũkaga kũrũmia kĩhoto. Mũgarũ na ũũ nĩ kũrehe ũrehaga kĩhoto na tha hamwe, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thaburi 85:10. Oro ũndũ ũmwe Bibilia nĩ ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, rũmiai ũtugi na kĩhoto, na mwetagĩrĩre Ngai wanyu mũhoreire hingo ciothe. Kwandĩkĩtwo ũguo thĩinĩ wa Hosea 12:6. O ta ũrĩa Bibilia ĩngĩ yugaga atĩrĩrĩ, ũtũũrie wendo na kĩhoto, na wetagĩrĩre Ngai waku hĩndĩ ciothe. Tũkũringithania na Luka 11:42 ũrĩa ugaga atĩrĩrĩ, kaĩ mũrĩ na haro inyuĩ Afarisai, tondũ mũrutagĩra Ngai gĩcunjĩ gĩa 10 gĩa terere na togotia na nyeni cia mĩthemba yothe, no mũkaga kũrũmbũiya kĩhoto na wendani wa Ngai. Mwagĩrĩirwo nĩ gwĩkaga maũndũ macio mũtegũtiganĩria macio mangĩ ma mbere. Mũthia-inĩ Ngai we mwene nĩ akarehe kĩhoto kĩrĩa kĩega. Ibuku rĩa Aroma 2:5 rĩrutanaga atĩrĩrĩ, ituĩro rĩa Ngai rĩa kĩhoto nĩ rĩkaguũranĩrio. Mũico-inĩ arĩa ahonokie nĩ makaina ũũ, maũndũ maku marĩa wĩkĩte nĩ manene na ma kũgegania, we Mwathani Ngai mwene hinya wothe. Njĩra ciaku nĩ cia kĩhoto na cia ma, we mũthamaki wa mĩndĩ na mĩndĩ. Nũũ ũtangĩgwĩtigĩra na agocithie rĩĩtwa rĩaku we Mwathani? Nĩgũkorwo we wiki nĩwe mũtheru, ndũrĩrĩ ciothe nĩ igoka mbere yaku, nĩgũkorwo ciĩko ciaku cia ũthingu nĩ iguũrĩtio. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 15:3-4, na no ũringithanie na kũguũrĩrio 19:1-2. Nĩ tũthome ibuku rĩa kũguũrĩrio 19:1-2. Riugaga atĩrĩrĩ, thutha wa ũguo ngĩigua mũgambo mũnene watariĩ ta wa andũ gĩkundi kĩnene kũu igũrũ matu-inĩ makiuga atĩrĩ, haleluya! Ũhonokio na riri na hinya nĩ cia Ngai witũ, amu gũtuanĩra gwake nĩ kwa ma na gwa kĩhoto. Ngai nĩ atuĩrĩire mũmaraya ũrĩa mũnene ũrĩa ũrathũkĩtie thĩ na ũmaraya wake, na nĩ amũherithĩtie nĩ ũndũ wa gũita thakame ya ndungata ciake. Mũthikĩrĩria, ibuku rĩa Isaia 25:1 yugaga atĩrĩrĩ, we Jehova-rĩ, we nĩwe Ngai wakwa, nĩ ngũgũtũũgĩria na ngoce rĩĩtwa rĩaku, nĩgũkorwo nĩ wĩkĩte maũndũ ma magegania na maũndũ marĩa mabangĩtwo kuuma o tene ũkamahingia na wĩhokeku waku mũkinyanĩru. Tũngĩruta atĩa kũgocaga Ngai nginyagia mahinda-inĩ maritũ? Ũtũũro waku ũngĩtuĩka itega rĩa ũgooci kũrĩ Ngai kũgerera njĩra irĩkũ kũrĩ arata aku? Ĩno nĩ lesson ya 6, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 2 kana Februari 7, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩguũranagĩria mũhianĩre wake. We mwene nĩ arĩtie ũhoro wa wendo wake ũtarĩ mũthia na tha ciake. Rĩrĩa Musa ahoire ũũ, nyonia riri waku ũrĩa ũtariĩ, Mwathani amũcokeirie atĩrĩrĩ, nĩ ngũtũma wega wakwa wothe ũhĩtũkĩre mbere yaku. Augĩte ũguo thĩinĩ wa Thama 33:18-19. Ũyũ nĩguo riri wake. Ngai nĩ ahĩtũkĩire mbere ya Musa na akĩanĩrĩra atĩrĩrĩ, Jehova, Jehova, Ngai ũrĩa mũcayanĩri na mũtugi, ũtahiũhaga kũrakara, ũiyũrĩtwo nĩ wendani na wĩhokeku, ũtũũragia wendani kũrĩ andũ ngiri na ngiri, na akohanagĩra waganu na ũremi ona mehia. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 34:6-7. Ndahiũhaga kũrakara na nĩ mwega mũno tondũ nĩ akenagĩra kũiguanĩra tha, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Jona 4:2 na Mika 7:18. Ngai nĩ anyitithanĩtie ngoro ciitũ na akena iheo itangĩtarĩka matu-inĩ na gũkũ thĩ. Kũgerera ũũmbi na ngwatanĩro iria cia thĩinĩ mũno cia gũkũ thĩ iria ngoro cia andũ ingĩmenya, nĩ amathaga kwĩguũranĩria kũrĩ ithuĩ. Ĩndĩ maya mothe nĩ marũgamagĩrĩra wendo wake na njĩra ĩtarĩ nginyanĩru. Ona akorwo ũira ũyũ wothe nĩ ũheanĩtwo, thũ ya wega nĩ yatumumire meciria ma andũ, nginya makaroraga Ngai na guoya. Meciragia nĩ mũrũrũ na ndohanagĩra. Shaitani nĩ atũmire andũ mecirie Ngai nĩ kĩũmbe kĩrĩa mũhianĩre wakĩo nĩ kĩhoto kĩritũ, mũcirithania mũũru na mũrĩhia mũũru.
Nĩonanirie mũmbi ahana ta kĩũmbe kĩroraga na ritho rĩa ũiru mahĩtia na mehia ma andũ nĩguo kĩmatuĩre cira. Jesũ okire gũikarania na andũ na njĩra ya kũguũrĩria thĩ wendo wake nĩguo eherie kĩruru gĩkĩ kĩa nduma. Ũhoro ũyũ wandĩkĩtwo nĩ Ellen G. White ibuku-inĩ rĩa Steps to Christ, peji 10 na peji 11. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Nĩkĩ harĩ bata mũno kũmenya atĩ riri wa Ngai ũkoragwo ũnyitithanĩtio na wega wake? Ũndũ ũyũ weheragia atĩa mahĩtia ma gĩthomo kĩa ndini kĩgiĩ riri ũtĩtĩrithagia hinya tu, ũtegũtĩtĩrithia wendo na mũhianĩre wa Ngai? Kĩũria gĩa kerĩ. Nĩ ũrĩ wagĩa nganja igũrũ rĩa wega wa Ngai? Nĩũĩ mũndũ o wothe wanagĩa nganja igũrũ rĩa wega wa Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa arĩa maugaga nĩ marũmagĩrĩra Ngai rĩmwe mekaga? Kana nĩ ũndũ wa ũũru ũrĩa wothe ũkoragwo gũkũ thĩ? Wekire atĩa igũrũ rĩa ciũria icio warĩ nacio no ngĩhota gũteithia atĩa mũndũ ũratangwo nĩ kĩũria kĩgiĩ wega wa Ngai? Rora lesoni ya kiumia gĩkĩ kĩroka. Kĩũria gĩa gatatũ. Kĩrathi-inĩ cokerai icokia rĩa kĩũria kĩa Jumatatũ. Ũma wa mbara nene ũngĩtũteithia atĩa gũtaũkwo ũũru ũrĩa wothe wĩ gũkũ thĩ mahinda-inĩ maya tũrĩ? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũhe thayũ. Mũthikĩrĩria, lesoni ya gatandatũ yathirĩra hau. Lesoni ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesoni ya 7. Kĩũgũ kĩa lesoni ĩno ya 7 nĩ thĩna wa ũũru. Thĩna wa ũũru. Ĩyo nĩyo lesoni ĩrĩa tũrathoma mweri wa February tarĩki 8 nginya tarĩki 14 mwaka wa 2025. Thengiũ nĩ gũkorwo wĩ hamwe na ithuĩ. Nĩ tuganĩre ũhoro haha. Mwathani akũrathime na gwĩke wega.